ndarikia hau ndakathe undu uyu nigetha nyine ngahingura nyumba ya cucu wa Mwangi Friday ya mweri 10 ni Friday no iroka. Mundu wothe weranĩire kindu please wone ndungu tondu ni turarikirie nyumba turarikia maundu mothe turekira thitima mai mesawa meko itangire hau riu no we toka hapo tutokie we na muthenya wa iyo ipuni arekirire gate na riu nyumba ino itayari guthi kuhingurwo na tondu ni mwihega thabari kembere itu na Reverend Joy nigwenda gutiga ndanengera mutumia ucio nyumba ino nigetha ndimutige kuu. Ndirarikana kui nigire ni akugura uriri anti wa Mayoro akiuga ni akugura mattress, Elias akiuga ni akugura duvet ya bedroom icio cieri. Icio ni indo iria meja. Our patron Mofam he mundu kuma bururi wa nanja wa mutumeire indo cia nyumba na ni kuri andu mahete mbeca andu metagwo Wilston Homes Hogi ni araheire mbia cia kugura indo cia nyumba utensils na he mundu giguku baugite ni akugura indo cia nyumba nisiko uguo kugura na ni ngure citukanio hamwe no ungiuhete kindu marariganira ni meguthi ndimaririkanite koguo tafadhali kuma muthenya wa rucio kana Tuesday tugathi kugura indo icio mukurwe-ini nigetha tunyihie cost ya transport tondu kwina nduka njega ndironire muno ya furniture kuu uguo mariri na ite na metha na TV stand tukagura kuu tondu TV already ni heanitwo na igo ku kanitha-ini no kurutwo kuria Lordstown nigetha ikirwo ngari cucu atwarirwo na tondu turaugire tutirenda cucu acoke na kindu gikuru ona kimwe kiria arari nakio. Kindu kiria gikuru turenda nyumba iyo kiria arari nakio nowe mwene. Koguo ndamuthaitha mundu waheanire kindu ona ndungu na mundu ngenda kuongerera kindu ona ndungu muthenya ucio wa Friday igutira ngimwigirira murigo no mundu koneka no tuthie na bagakuoneka tugakorwo twi live tukinengera cucu ucio nyumba iyo nigetha cucu ucio eturire na ithuĩ ethiini wa nyumba iyo akaragia kirathimo tukerathimirwo. Kwa hivyo kama ulikuwa umeambiana kitu ona ndungu ili next week tufanye arrangement indo ciikirwo tucoke tumagare. Reverend Joy ni aheanite gas uguo ini ititiguo aheanire aya rugama wiki andu ageni uguo maraigwo Reverend Joy matie kwiriga ndwari guku Sunday matungataga Murang'a Ngai rugama ringi mutinyendere mutumia Ngai andu a Ngai simunipende mamake. Asante. Koguo Reverend Joy nera nire gasi although ni no ni kugura na Ngai atigo ukikaigwa mutumia akwira ni na kindu kanitha omenye ni we muthuri wonire mutumia ake pastor mutumia ni gucoka acokite ugo pastor akiuga atiriri mutumia ndanyitire akiuga pastor uga areme ukinye riu twi hare 50 mundu ule kuite 50 ni arugame mutumia anyitire ni arugame ndanyitire 50 mutumia akirugama muthuri akimweka wa murugi kukugutha tone menyaga mbeca icio no gwika atia ria wona mutumia uga ni kuheana kindu kamenyaga nawe uri o hau na Ngai atigwe Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ndenda kumurehera kigo kia Ngai na ndenda gukirehe tondu muthi Facebook citu na YouTube cihoire uguo na riria cihoire ukamenya he kindu kigire na tondu ni muihoire kuo rekei mumenya ni ndiraina kenyine mabe mamenya ndina rwimbo rweru kuhana uguo cuthiai ana uguo nito ndina rwimbo rweru ruretwo mutharaba ona ndikwenda mukire. I want you to sit down, relax and enjoy. Tondu mwaru kama mugutinda mugiko na mutirarumenya rekei nyine. Koguo my bosses
aya umudu wa George gite kia mbere my bosses aya rehero iboro muthikiririe ciugo mutikarore muini Somos
mavaini tengerai muhakinye tondo moro wa mundu ehoku mwamukira urirai marakara magai maithiriro mundu mugene amenye mahinda no guthira eka mudarafa urogo somberera ira ya toririe mone urogo somadani eka mudarafa urogo somberera ira ya toririe mone urogo somadani eka mudarafa urogo somberera ira ya toririe mone urogo somadani eka mudarafa urogo somberera ira ya toririe mone urogo somadani. Makofi ingine, makofi ya tatu. Ade no ndurauga kana ndiga ithako riu ena kaundu kega andu ni matie mutharaba na macoke matengereho tondu muru wa mundu eho kumamukira iro cio ngi urira marakara magai maithiriro mwire okorwo wi mugi menya mahinda no guthira marathira. Amen. Nataka uangalie jirani yako muulize umekuja na kitabu na mashini deda sitwarane na kihujio nigetha ukaigue kaheno ndu. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu uliza jirani yako umebeba kitabu leo? Iko ici ningumuruta maundu muno na muthenya wa umuthi ndirenda kwaria maundu ikenda uthikiririe unyite na waandike. Na nimeona mama yetu hapa, mama ya Jean mwalimu ameketi wapi? Nimemuona, if I'm not wrong. Mwalimu aikaire hapa. Mama yetu nimemuona mahali, if I'm not wrong. Ndio ule mutumia ule mrona hali umekaa nyuma sana. Mutumia ucio mrona hali no ciarite mutumia wa Chris na mutumia uria akoretwe mwalimu na aragia githungu na niwe mami wa Beni uria muure iruhi rwega mutumia ucio. Thank you mom for coming, and you know that my heart loves you, and Reverend Joy also loves you. Karibu kwa ibada yetu. Thank you, thank you, thank you mom. I know Jean will be traveling tomorrow to the UK, alafu afuatwe na Chris, alafu sisi tutaondoka ili tuende tuwapate na tutugate muno. No tutirathi guikara, don't worry. Ona mutiko na tuthiete kundu tondu turathi ha na gucoka. Bwana Yesu atukuzwe. Iro cio ngi 10 dangerous burdens to carry. 10 dangerous burdens to carry. Hindi ya Kristo ono muthi guikara no ni muthi ni ndamu misi ni gutera dirika gutera. Hindi ya Kristo acuthireirie akirora wega ni aroririe akiona andu aya ni manyendete na akirora akiona these people love God. No agicoka akirora akiona atiriri o andu aya manyendete na andu aya makoragwo na nie ngoro-ini ciao ni kuri kindu kimahingaga na gigatuma matigakinyanire mahinda maria ndirenda. Andu aya ni manjetaga, andu aya ni mangayagira, andu aya ni mangumagia, andu aya ni manjaragia. No Jesu akiuga atiriri ukai kuri nie inyuothe mutitikite mirigo miritu
na niĩ nĩ ngũmũhurũkia